Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine mũno gũkũ bũrũri-inĩ ta Tony Young no nĩatigĩte mafans ake na macambĩki a mũgithi makenete mũno, no nĩ thutha wa gũtabania igongona kana ndumo nene ya Dangote Festival Season 1 ĩrĩa ĩrahanĩkagĩra Shaki Gardens Ruiru Kimbo. Ndumo ĩno nĩ ĩrahumbĩtwo rĩu nĩ ceceni ya Kameme TV oro ũndũ ũmwe na Kameme FM. Hamwe na aini a mũgithi arĩa marekinyĩtie Dangote Festival no Waithaka wa Jane, DJ Dibul, Joyce wa Mama, Joy wa Macharia, Musaimo wa Jerry, Salim Young, Sarafina Salim, Samido gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Oho athekania kana comedians matiganĩte onao matinatigwo na thutha, amwe ao marĩ ta Mbote Njogu, MC Gĩtoero, Wamĩtĩ the Brad, Dada Sarah, Kairũ wa Ndĩya, Maureen Actress gatagatĩ ka angĩ aingĩ. This is how Dangote Festival went down. Ariganĩirwo nĩ nguo ciao wambere ngweneire kĩo gĩaku na mĩtugo mĩega ona kwega hĩndĩ rĩu nĩ nginya tũikaranie kuonage wĩ gwakwa nyũmba nĩngakena kuma mũthĩ ndagũtua tumia na ndikwenda gĩtĩra-inĩ ya kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa Dangote ndikwenda gĩtĩra-inĩ ya kĩharo Kĩũria wakwa tondũ nĩũnyendete na ndigakena wahĩtĩria ndakwĩra ũkaiga sorry nĩguo wendo witũ tũrenda mũthingi. Yes. Ndio wale Vixen wa Rwebo Rwero. Si alifanya kazi safi? Alifanya kazi safi. Ndio kwa magaidi ya wewe.
Keep on subscribing here at Kikuyu Hot News TV, and for more updates, stay tuned.